ũkuui wa tuk-tuk ũroneka ũkĩendwo nĩ athii aingĩ ona atwarithia acio, makiuga thogora wacio wĩna raithi ũkĩringithanio na nduthi ona kana ngari. Wanalipisha poa, alafu inajaa haraka, si kama matatu utashinda hapo ukiwa umegojea watu 12 wajae, huyu tunabeba watu 5. Customer ni macienda muno ni tondu andu atatu moka ugatwara watiga tutaithia ni tondu wa gukirera wona mutu wa muthenya ucio ugacokeria Ngai ngatho. Atwarithia a tuk-tuk arĩa twaranirie nao maugĩte nĩ wĩra ũrĩ na ũguni mũingĩ ũkĩringithanio na nduthi amu tuk-tuk ĩrĩ na ũhoti wa gũkuua andũ aingĩ. Nyahururu tũtiarĩ na tuk-tuk no nĩciokire na tũgĩtiria challenge iria ciarĩ ng'eni na nginya makĩingĩra na magĩtĩkĩra. So rĩu nĩ tũkĩkenaga nĩ tondũ wa gũkĩrĩa na kũnyua na kũrera na gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ. Dennis Wainaina arauga thutha wa gũkombora tuk-tuk gũthũkũma nayo rĩu nĩ ahotete kwĩgũrĩra yake kuma kũrĩ mũthithũ ũrĩa aigaga oro mũthenya, ũndũ ũrĩa arauga atacũkĩtie ikinya inene. Sasa mimi nilikuwa na save 500 kwa kila siku. Baada ya mwaka mmoja nikakuwa na pesa mingi kiasi, ilikuwa 90k. Nikaenda kwa Tawasako nikamultiplyiwa, then nikaweza kujinunulia yangu. Na sasa yangu niko karibu kumaliza kulipa, alafu sasa ndio nataka niende ingine mpya. Ino ni ofisi itu. Rĩu nĩ tũmĩtamburĩte atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Tũrokaga haha. Biacara ĩno ya tuk-tuk no ĩteithĩrĩrie gũthondeka mĩeke ĩngĩ ya mawĩra ta wendia wa icunguruma cia gũthondeka oro hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia. Na watu wenye tunafanya kazi nao, the clients, huwa nawaambia spare mzuri ni the genuine part yenye tunawaonyesha, hiyo ndo the best of it. Atwarithia ya a tuk-tuk morĩtie andũ ethĩ matigacagũre wĩra ona kana kwĩingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire marĩa mangĩthũkia mĩtũrĩre yao, no wa bata ni kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa ũroneka. Sichague kazi, hii kazi bado ni mzuri na juu mi bado naendelea kujijenga hivi juu niko na miaka kidogo, sijafika 25 na bado niko na kitu naweza ita yangu. Naweza ambia vijana wakuje. Wanasomesha, wako na familia zao at that their young age. So naweza sema ni job poa. Rĩu weterera ukandĩkwo nĩ kambuni nene kana ukandĩkwo minister na diploma ĩrĩ mathandũkũ ndĩgagũteithia ukawĩke ũrĩa ũkũhota gwĩka. Depression ĩkweherere. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.